Ikinya rĩa mbunge ya kĩbũrũri kiumia-inĩ gĩkĩ gũthiĩ rũtha ĩtambĩte gũtuithania ngucanio gatagatĩ wa thirikari nene na thirikari cia matũũra. Makĩria kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ministry ya kĩgĩna gũcerehũra mũigana wa ciringi birioni 9 kuma kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia matũũra. Nĩrĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ kanjũ ya magavana kuona ũndũ ũyũ ũtigĩte kwĩhanda gwa thirikari ici hatĩka-inĩ nene. Rĩu makĩruta mũkana wa kũrũgama kwa mĩhang'o yothe wona akorwo kĩhonia kĩa naihenya gĩtigwethwo. Ikiwa seneti na bunge kuu hawatatua jambo hili, warudi kutoka likizo, watatue jambo hili, inamaanisha kwamba serikali za county zitakuwa zimefungwa. The counties will be unable to offer services as required, pay contractors and other suppliers, and even pay salaries from 1st July 2019. Mbere ya gũthiĩ rũtha mbunge ya kĩbũrũri ĩrateanĩire ihoya rĩa mbunge ya seneti ĩkĩenda thirikari nene ĩgirio gũcerehũra kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa nĩguo ũkoretwo ũrĩ ihoya rĩa kanjũ ya magavana. Ciĩgiĩ mahũthĩro marĩ na kĩrigana marĩa mareyumĩririe thĩinĩ wa bajeti cia thirikari itiganĩte cia makaunti. Kanjũ ĩno rĩu nĩ ũrĩtie mũnene wa borithi ya ũthuthuria kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũthereria mũingĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩereire kĩngĩ thĩinĩ wa gĩthagathago gĩkĩ. We are also surprised that we had 2 reports instead of 1 report, and that's why we are saying that the Director of Criminal Investigation should investigate this. We are saying so because it's more independent. Hili ni jambo ya dharura, ni jambo linataka lishughulikiwe, ni jambo linaangamiza ugatuzi. Wikinya kwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩkuo kwahithũririe gũkorwo kwa mahũthĩro ma thirikari nene thĩinĩ wa bajeti cia thirikari cia matũũra. Rĩu kanjũ ya magavana ĩgĩkinyanĩria kwa gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno rĩngĩ nginyagia ũthuthuria ũrĩkĩrĩre. The county government do not find any value for submitting themselves for interrogation on accounts that have been publicly admitted as erroneous by the National Treasury and the responsible public oversight bodies. However, the county governments will appear for any other matters. Ũtongoria wa kanjũ ya magavana ũkoretwo mwena wa Mombatha igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha mwerekera makĩria kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria. Gũkũ makĩhinga mũcemanio ũyũ na ihoya kũrĩ mbunge ya kĩbũrũri gũcokereria cikaro nĩguo kũmũrĩka mateta maya mao. Ngiribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.